Itũra-inĩ rĩa Kairisi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkuo ciana ici igĩrĩ cia airĩtu ciratũngirio ngero ya kũnyitwo kĩa hinya nĩ ekũĩrwo erĩ. Kairĩtu ka mĩaka 13 na karĩa gatakoragwo na meciria makinyanĩru karohirio nĩ mũndũrũme wa mĩaka 47 ũrĩa wandĩkĩtwo wĩra wa mũgũnda nĩ mũndũ marigainie. Nĩ ndĩramwĩrire athi agũrĩrwo mboga nĩ sister yake, ndarora mathandũ na nĩ mathiu mũno, ndĩrahũrĩra sister yake thimũ, aranjĩra okire nĩ okire na nĩ ndĩmũnengerire ndarĩ arakinya mũciĩ, ndamwĩra nĩ ndakinyĩte mũciĩ, rĩu kumia hau nĩguo ndĩrahũrire baba wa thimũ. O itũra-inĩ rĩrĩ kairĩtu kangĩ ka mĩaka 16 karekorire hatĩka-inĩ thutha wa kũnyitwo nĩ mwĩkũĩrwo wa mĩaka 33. Na gĩko kĩu nĩ kĩrarakaririe andũ a itũra rĩrĩ tondũ gũtirĩ kuoneka gĩko kĩngĩ ta kĩu, na mũndũ atanandĩka mũndũ akamenya mũndũ ũcio umĩte itũra rĩrĩkũ, mĩtugo yake hana atĩa, ekaga atĩa na umĩte ku. Nĩkĩo mũndũ ũcio Kamau ũcio akinyũkĩrio ikinya nĩgetha mũndũ ũngĩ erute nake. Ona gũtuĩka ekũĩrwo aya erĩ nĩ marĩkĩtie gũikio ngono ta ũrĩa OCPD wa Kahuro atarĩirie, ciĩko ici cierĩ nĩ ikomithĩtio na njĩra nene nĩ aikari a Kairisi kũrĩa marenda ekũĩrwo aya erĩ matacũkĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Rĩu nĩ ingĩenda thirikari make sure maũndũ ta maya ti maũndũ ma kuoerwo lightly, maoerwo ikinya iritũ na ndakarekererio ũguo tondũ ciĩko cia umaramari nĩ iranyihanyihĩte kaunti-inĩ ya Murang'a, no rĩu ironeka ta icokereirie, aikari makĩhoka nĩ ikũhũranwo nacio kaimana. Ekũĩrwo aya erĩ mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kahuro kũrĩa merĩgĩrĩirwo gũkinyio igoti-inĩ makĩgũmĩrwo na thitango ya ũnyitani kĩa hinya. Inooro TV kuma gũkũ Kahuro Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.